structure yaku twa mirorari it's very simple no gona ngombe icio ciina riera ciina jina uria ciakitwo ginya horo wa gutani ngombe ni irahota gwithirurukia wega tatu tandiriria twaka ciumba citu twagirukwo tugiciakate taru giki uguru kiumba kia ngombe ki designagwo undu uria wauga ni mwega muno riera no no rigukona ndo ndo aigwa ta tondiruta igot kana ki ona murki kana everything tondu riera ni hota gucakiretu wega muno na undu uria ngi wagwa kiugu kina riera ndungiona ngi thini wa kiugu kiu yes kiugũ kĩa ngombe kĩrĩa ideal zero grazing kĩrĩa kĩtagwo nĩkĩo zero grazing wega nĩ harĩ ha gũkoma harona hakomete harona ngombe ikomete na nĩ harĩ haretagwo ha tũrĩ rĩu ĩno ĩtagwo walking area kana socialization area kũrĩa ngombe ciũkaga kwaranĩria kana kũwokera na nĩ harĩ harĩa ngombe irĩagĩra feeding area na ideal tugaga ha ngombe no nginya ĩkorwo kĩrĩ kĩa fiti nyanya wariĩ wakĩo no harĩa ngombe gũkoma kuma mwĩrĩ wayo rĩ ibatiĩ mita igĩrĩ kuma hau ũguo nĩguo tondũ ngombe ĩgĩũkĩra rĩ ũkagĩra magũrũ ma thutha ĩgaikia kĩongo mbere kũu no nginya mĩtigĩre space ya fiti ĩmwe na nuthu nĩguo ĩkahota gwĩka atĩa na ikĩo tũkĩte mũtĩ ũrĩa harĩa atĩ ngombe ĩyo ndĩgakĩre na kũu ndĩgathũkie gũkũ ĩkomaga koguo yatua gũthiĩ bata ĩgathiĩ haha thĩ na nĩkĩo ũrona haha nĩ tuoete igũrũ twagĩtanda gĩaku gĩkoo kĩrĩ igũrũ to nginya ũkome kũrĩa thĩ gwagĩtanda-inĩ gĩkoo kĩrĩ igũrũ kauma ũkamenya no ĩka atĩa koguo ngombe nayo ĩthiaga ĩgokaha igũrũ na nĩ ĩmenyaga kuma nĩ kũhota gwĩka atĩa kuma wega ĩgaikũrũka wega ũkahora ĩkĩnũthia kau comfort na nĩguo tũkĩririe andũ magĩe na kau comfort matĩrĩthia nyamũ ĩno rĩ ĩha o makomagĩria matĩrĩthia inji ĩmwe na nuthu ngombe ciakwa ikomagĩra matrethi ya inji nyanya mũndũ ũrĩa ĩkagĩra matrethi ya ĩrĩa mauga matrethi cia ngombe kairũ kairũ kanduka ngombe yake ĩkomagĩra inji ĩmwe na nuthu nĩguo na ĩgacoka ĩkarĩrwo ihiga yes. yakwa rĩ ndĩmĩkomagĩria sawdust na ngamĩkĩra inji nyanya cia sawdust ta tũtaarĩrie bata wa hau bata hau nĩ kũigua atĩ ngombe ĩyo ĩkomete ndĩngĩhinywo na ndĩngĩgĩa irema ciakogea tuga bruises ni ndo akuhinyo ni higa na make na mattress koguo ngombe no ni kuhota guikara thini wa mugunda ko kahinda kanene itagita wonje niguo tondu thwiria nene hari ngombe ni ngombe remo ni kuwok guthie kuria yes na thino ciogega tondu ngombe no ina kilo 700 nginya 800 choke komere ihiga no nginya yonje niguo no ru ikomeire sawdust na ijicio inyanya uti undu ngombe wengeka ojeria ndukugweto horo wigie breeding na rehu how ndu tukirige jujeni ga kurikiriria reke twabiririe uhoro wigie breeding shoshu urakwirorera kana mundu utari waiguo horo wa breeding tukumutaririria breeding niki kana uguo breeding na gikuyu niki breeding na gikuyu kana gikuyu kega tugati ni guciarithania ngombe ume kuri kagombe karaga chirichiri ithi kuri ngombe rauta lita 40 50 breeding ile stage nya cia bata muno yes kagombe kauga chirichiri tugetaga foundation ya kwambiriria e muthingi yes no ntwiraga mundu atiriri wambiriria na muthingi mwega ota nyumba twakiambina ka muthingi ucio muru wa chirichiri yes ngiambina muthingi wa ngombe alita 10 ri ni ukumihe ni uguka uthure ndume njega tondu arimi ngikira mekaga mwetagirira ndagitari oke kiugo akuhere mbegu no ndukumwira we kwendaga mbegu iriku koguo akorwo mwana freshian yes mwana mbegu ya acha kamehe freshian kuti ko breed ko gutako gutukania na gucoka na thutha oh yes akoro urenda ko breed akoro ni freshian ehago mbegu ya freshian akoro ni acha ehago mbegu ya acha akoro ni jase ukumia mbegu ya jase akoro ni ganze ukumia mbegu ya ganze ko tugaga breeding uthire na line imwe no ndugatukanie tondu watukanie tutaga cross breeding na cross breed ndiri kirathi ndugugati ni kinyire kirathi kiria kiaiguru muno koko tuma foundation tuchoka nyamu itago intermediate yes lo intermediate ni jegega ukira foundation koguo uma intermediate intermediate lugo kanyamu itago appendix appendix lu appendix lu na lu nu thieta ngathi ya gatatu yu ngathi ya gatatu lu nu thia thieta foundation intermediate appendix lu ekoro foundation ya kuta kilo 10 appendix no iku 25 yes kana thate ukikimira ithira kwagireere niguo lu tuchokaga uma appendix uguka umihe mbegu njega ikuhe nyamutitaga pedigree ru pedigree tuga ni hori gwakinya ngathire ya iguru fiyo no riu etio ya iguru fiyo to ni hari ngituka tukauga super pedigree ya gatano super pedigree ni ngobere chere to ni pedigree kana yo ru super pedigree gaciaro ni gaciara ngobeg koguthiaga ru ukayana kindu gitago pure breed yes
turi ararimi atiriri to nginya ukoro na ngombe nyingi ukoro na ruruta rwa mathai rwa ngombe nyingi ugakamaga ngombe thate ukauta lita thate cha iria no turauga ukoro na ngombe nini ukauta iria ringi na niguo ni principle tukoragwo nayo tondu noguo kuhe ngombe cha mahuti manini noguo gu spread cost ya kumirani iko ile nini muno yes ngombe chichito to nikinyita super pedigree average ito ya iria ngombe chichito cia kamo twagani iria ruri yothe muthenya ni iratu herita thate o ngombe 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 no tuge ino ni twamhe thate yo ni thate thate ciganira ciothe iri kiugũ ni thate wow tondu kurimo ira uta forte guku na kuingira uta 20k o ko riu ya twachigania ri wachigania ci na thate ciganira kito muiroririo nake ni njwini ararigwo ino ya gathiaga yagia mukamu munene yo niki tutaririe ngombe no ni kurwara kimiti ni guo ndo ingi maugaga na ikyo kwira ukyo thure kiugũ kingombe uta iria ringi ndungimithura ndingimienda ndungimienda na ndungimienda to sura uti jaga tijaga ona no ngombe yo ni ngombe ya iria ringi moto ndana to herita 51 kamari wow ngombe utukaga ni ngombe ile chile mikamo iri the cow with the two udders yes ni go professor ngombe ya jiri yes tondu mukamo wa mbere ni tofauti ni independent muno na mukamo wa thutha ona ititanitio no ngichirora hari ogu niguo na nikio ni characteristic ya kutaithia muno tondu kira kire bata hari ngombe ni mukamo na mukamo githuka iyo fakto ngombe ni atuika ndume ona ri njega ati ona ri super pedigree mukamo thuke ni atuika ndume fari ona yagwa the pio ne kumata ndume no make ngombe no ikiuma ngiri magana matatu igitithukia mukamo no medirie ngiri thate no ne hadarere ku mukamo no ginyake ate umenyererwo muno to niguo kindu kireke abata muno no na mikihere na hari ngombe imana mikihamire na iria na ningu kura ngi ni mikihe mukiha to ria andu mugwa no iria uria no thakame na thakame ri nio yukaga thini wa mukamo igithiruka thini wa cells icio ri na cio cells iga ikagucia nutrient ri ku igathondeka ke iria na niko igwa wero mudu atiriri ukithandagika hari hormone twitaga oxytocin ni tumaga goro ngombe abiri kuhura na hinya niguo thakame nyingi ikwe ki mukamo-ini uyu niko no rera hutuka mukamo-ini ucio noguo irathondeka ki iria ringi koguo nake ora mukamire no nginya ngangane nao pio niguo ndagika ikumi to nio ikoragwo thiini wa mwiri wayo ikorwo ni ithirite gwika atia ni gwika uria ngombe citu ciendagia ngiri magana meri ma 50 nginya ngiri magana matatu no icio ticio no wata kuga ndagua ngiri magana matatu gwiciria ati ni mbia ndoya kaci uguo nire na cost ya gakumirera niki faida yakwa ni kindu kinini muno hari ha tondu ngombe ni ndei na kindu kira murimi atigirite muno thini wa mugunda wake ni mori na jau tondu ichi nicho tuga la berit ichi ngombe ira kamore ichi ni jaga muno tondu ichi ni kamira re tujitaga palastato yes nicho ira le hebia yes kuri thirikari koko no chotu to ya kipau bele no jau gutiru rutare jau ni ruku na ngombe no niguo ituke ugwerire ithondekagwo ni njau ndungiuka guthondeka ngombe ng'ima ngenda ngombe huane yo ugagithondeka kari gacau na uria arimi kwenda mamenye thiku ici mirongo itatu mirongo kenda kuma yaciarwo ciro ndi nginya 90 days gatiga kunyuithia iria ungithukiria gitama hau ndukwagia ngombe ndi tofauti muno tondu ndi purchasing consultant ni ndi mundu waikara thi wabici ngera andu uria magwika ni jikaga andu makona ya jikaga atia jikaga na baya ko ya thimu ni 0722 420 434 mudu angi batara no ahurire na no oke guku na guku ndu tuinaga arimi mangenda guka ni tuinaga arimi mangenda guka mari grupu moke tumathomithie ni no manyari twathomo hanini menda guthoma details moke tutide na tuthome tuike maundu mothe mudu angenda mugunda wake ndemo improve uhuane yo no ajethe na ndume ungenda go improve ni tuheaga AI kogo no tuonane ucio umwite kindu thia waku mamucio gwitwo Kei Farm farm na gwiciria ni wahota guthoma maundu maingi mega guku gwitagwo tetu ha tetu secondary tetu boys na undumwe wa bata uria twarikia guthoma ni uhoro wigie we guciarithania ngombe yaku na ningi ni atwira ngombe yaku iri yoge gukorwo igiciarwo ri kiria wokoragwo kihe ngombe yaku umenye noguo uragacauka gukaga ciarwo kahana na hari ngombe irenda gwika kau kawama na ni weno nigetha ukorwo na ngombe njega atia ndikuongerera undu ungi rekei ngai wa muoyo amurathime njetagwo kimiti wa gitau thabaria ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku Kei Farm kundu gugwitwo Tetu Secondary School haha uguo guku Tetu Boys ni twarikia twaririe riu twi haha uguo na is a Morris
No, no, that's one. That's what I got. Pisa. Muko aje. Selfie. Wapi selfie ya ngobe. No, no, ngobe ani. Ngobe tayi sinesi ojera. Olo nyita ya mudhe yogu. Mateke gudi na hidiyo nea. Emu hore gudi. Eso kerute kikobendo. Na hidiyo wae. Nenye woko nyendagi ya hili yako.